nĩ thĩinĩ wa session ya Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbangĩrĩra gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na ngacokia ngatho mũno nĩ kuona andũ aingĩ mũno magĩtwĩra atĩ nĩ meroreire, na ngakĩona mũkĩnjarĩria namba-inĩ itũ ya 21182 mwena wa Facebook page citũ cioni. Ũngĩenda ũgĩcaria Maniari Facebook yake yoni ya Dr. Jane and Julius kũrĩa Facebook, kana tiguo Pastor Jane na Pastor Julius, na ni yakwa Fancy Muthoni, na hena page iretwo kwĩbanga na Kameme TV. Ona hau no wĩkie woni waku, na tũko tũgĩcineng'etia ciothe na tũkĩrora hindereti ĩno we ũramione ĩhana atĩa. Mũrimũ rĩrĩa woka mũciĩ andũ maguo nĩ gũikara na njĩra ĩhana atĩa, na tũgũcokia ndio arĩa tũgũgĩtigĩrĩire Pastor Jane. Ũgũtirihaga ũkaiga atĩ mũtumia rĩu nĩ mũrwaru na kĩhiko nĩ kĩerũ mũno. Nĩguo nĩguo ngũragia atĩ tũgĩconsider atĩ mwanake ũyũ nĩ arĩ na mabata make agĩbatara kũhingĩrio nĩ mũtumia rĩ egwĩka atĩa? Kagaikaraga atĩa atanahikania? No rĩu tũkĩrora mũrimũ nĩ chronic. Eka njuge atĩrĩrĩ, nĩ tuĩke realistic, nĩ tuĩke very realistic. Tondũ rĩrĩ mwanake ũyũ rĩ mũtumia nĩ mahikania matinĩte mwaka ũmwe, ona hihi nĩ tuge nĩ ohanda na nĩ agĩa na issue ĩtondũ maũndũ nĩ mokaga matiganĩte, kana nĩ akiona kaũndũ na nĩ kagĩa na thĩna na mwĩrĩ wake no amba kũrehe thĩna. Hau nĩ tuga kwa mawega na kwa maũru na maũndũ mothe ona mwĩrĩ wothe ũkontrolagwo nĩ hakiri. Eke nyambe ngumbũrĩre mũtumia yake angĩtuĩka nĩ etoka wĩra mwaka ũmwe athiũke na milioni 5 mũrĩmo rĩ ndangĩmũrekereria na tũrio thingu tondũ mũtũ wake nĩ ũramwĩra ũcio nĩ agathiĩ no kĩana kĩ ena kamũri agatũteithia. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe control ĩkoragwo ĩ hakiri. Namba 2 akamenya atĩrĩ mũtumia ũyũ ti kũrega aregete, mũtumia ũyũ nĩ kũremwo aremetwo. Na mũndũ wĩna andũ arĩa metagwo atendi ũtwaranaga na atendi mamwĩraga atĩrĩrĩ hang'ania gagĩgũthekia wega nduge no ũrĩa ũngĩthia kuona gũkũ kagĩa na grace ya gũtungata ũyũ. Kiugo gĩkĩ acio nĩ ũkĩka no gĩtwĩra tũtigĩikaranie na atendi to nĩ megũgũte. Ihinda rĩu mwanake ũcio nĩ abataraga andũ mena mĩthiĩre mĩrũngĩrĩru, na nĩ abataraga andũ arĩa mena wĩtĩkio thĩinĩ wa kĩhiko, andũ arĩa metĩkanĩtie na kĩhiko. Tondũ angĩaga andũ arĩa metĩkanĩtie na kĩhiko athiĩ na andũ arĩa matarĩ na bata na kĩhiko kana andũ arĩa matarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru nĩ ekũra. Kĩhiko gĩkĩũraga na gĩgathira kĩna mwaka ũmwe tu, no kona nĩ gĩathirĩire hau kana ona hiyo na gĩagacokera mũtumia nĩ warĩ mũrwaru. Reke ngwĩre ironda cia mũtumia ũcio ciathũkia mũthingi wa kĩhiko kĩu. Banyarĩ njamba ĩno ĩgwĩkwo atĩa? Ena mũtumia wake mũtumia ko mahikanio ũguo na ningĩ tũkiugo na mwaka nĩ ũmwe na nĩ kwagĩa na andũ ari wĩra oneka ta kũhurũkanga kana nĩ kwagĩa na situation mwanake atara expectete. Kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kwĩra mwanake ũyũ agĩrire mũirĩtu ũyũ na akĩmũiguithia agĩũka gwake na akorwo nĩ marĩire mĩhĩtwa akiuga atĩ in sickness and in health. Na handũ hau nĩho hatestagwo rĩu wendo ti hĩndĩ ĩrĩa rĩu gwĩkwega hĩndĩ ciothe aca wendo nĩ ũkaga ũgatestwo. Na angĩkorwo rĩu nĩ ekũmũtiga tondũ nĩ arwara rĩu thĩinĩ wake ndarĩ na wendo, agĩrĩirwo nĩ ambe eyũrie atĩrĩrĩ korwo nĩwe ũrwarĩte rĩ no ende atigwo. Kĩũria kĩu ambe eyũrie na ecokerie. Akorwo egũcokia anja aca nake ndagagĩtiga mũndũ ũyũ. Na kĩndũ gĩa kerĩ ingĩenda kuga mũndũ ũkwenda kũrera ngũkũ ndathiaga kwaria na makanika, athiaga kwaria na andũ arĩa marerete ngũkũ akamoria atĩrĩrĩ ngũkũ rĩ cianyitwo nĩ kĩhurutho rĩ ciĩkagwo atĩa, you see akeretherwo. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ harĩ athuri arĩa makoretwo na atumia na mũndũ wanaigua itũra mũndũ ũcio anakorwo na mũtumia wake arwarĩte amanĩnjire situation ĩno atĩa. Hau hĩndĩ no ahote gũthiĩ kwĩrwo nĩ mũthuri athiĩ mwĩra haha mũndũ akiragĩrĩrio mũndũ ekaga ona no athiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ ona ndarĩ aigua ũndũ ta ũcio kana rĩngĩ ona egũthiĩ kũria mabanjara egũthiĩ kwĩrwo aca mũndũ ekaga atĩrĩrĩ thiĩ ũhingũre branch kũndũ kũngĩ ta Gĩthũrai rĩu branch gũkĩgĩa rĩu mũciĩ ũngĩ na nĩ ekũra na kĩndũ kĩrĩa agwĩka rĩ ahingũre ka branch Gĩthũrai na rĩu kĩndũ kĩrĩa agwĩka Ngai ahota ahonie mũirĩtu ũyũ na nĩ agakorwo na gĩconoko kĩnene mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ
athie arie na andu aya nekuheo mataro acoke ni wega athie nyumba-ini ya Ngai tondu nie njui gutiri undu uremaga Ngai agathie agahoera mutumia uyu agathie akahoerwo ndakanoge mundu uyu Ngai ahota kumuhonia na atuike kindu kia bata muno mutumia wa bata muno no horo ucio aguthie kuhingura branch ni atige atigana tu branch atigana na tuo gachariji takau kangiuka ri muthuri ucio eyumiririe okiko-ini kiu ri na rugame na mucii wake na rugame na mutumia kiona kana iko na kana kanini ugucio akwirutira ni tumaga tuike wa kweka gitio muno ona gicagi-ini kiao akaheka gitio muno ota muthuri na mutumia ucio agatuika wa kumwenda tene na tene niguo he kaundu kangikia signature yandikagwo tene na tene amen tondu uria ona kwinyihia gwake na kwinyerekia niguo nake ndiga gacekeherwo handu hake ri ni tondu ario na imo no ya oneka ya muhuko hindiga gacekeherwo ri mutumia nake ni akarugama nake niguo ni ndiraruria nenda-ini ici cia gutheremia ndeto ndirona mutumia akuite muthuri na he nenge ndironete ya muthuri akuite mutumia wake hendeno ya githurano amutitikite uguo na kwina ndoro akimutwara polling station na ndaraconoka amutitikite Pastor Julius wendo to cio riu hihi ungikorwo ungioneka kuna wathire kuna ni yani tondu kaundu kau nigetha gatrendi ri ni kugo ndu ni very unusual tondu athuri aingi oneke no waigira mutumia nyongo uthia gathurane aingi kura nikio cirorire nyingi reke tutie uthie mwena wa siasa no ndi akiuria atirire he mundu wandika page wori-ini ya Manyari araiga ati atumia aingi ni merwarithagia muno magianda te gwithaithia agatha kwanja gwithaithia niguo athikite na ringi ndui mundu Pastor Julius kakero akona imutumia ni muhe bed rest kana hihi nda yake ndirenda tu maundu ndirenda wira athuri na ho nduke make understand please ona to uguo muthoni he angi ni njira kuga ndikano igute Pastor Jane kada ihodata yakwa mutumia wake angiageire nda one ngui agatahika ona muthuri wake agatahika riu akarigwa atiriri riu nie anyitithana akarigwa ikai relationship ya ngui nani ndagutahika ihinda ria mieri kenda nitari magwo niona ahota au ni ananithagio na nyamu iyo ya maguru ugeka analysis ugukona hena conclusion that ndahota gukorwo ndi kindu giki Pastor Julius wana iko we na ida tariu hihi ri riu athuri no wega magikuigue mone uria we wahandurire ndeto ta icio ni no kugundo niki guga we muritu we muritu ri ndikuga ni hari na challenge tondu mwamenya guti on in fact recommendation ikoragwo atiriri number 1 of course ti ndu muhuthu ukorwo gukua ndate kuhanda no recommendation iragwo mutumia afate uko very active na nikio na atumia ingi magithie uhoro wa cesarean tondu mwiri wao nduraruta wira mundu ucio agianda arenda kuhuruka handu ha kuruta wira tuonaga ona aciri tukora mundu aimire kiro muthenya ucio athie kuheo mwana aimire na athie mugunda ugacoka ukaigua haiya ni ahirwo mwana after no horo ucio okaga mundu muhuthu muno tondu mwiri ucio ni wikite exercise no gakiuga atiriri he andu othe matihana undu umwe tondu he mutumia ekuigua ri kuma from the beginning mwiri wake ni wacenjirie na no konde haririirie maundu macio magiuka ngera muthuri tari ungithie ri oya kibaluni wikire mai thiini ugikire nda yaku uthinikire gicati wigue ku nyumba iyo ona ndukaumenja uikare nyumba iyo muthenya ucio wina baluni muthenya umwe ya kilo 3 andu wa kilo nyingi oyaga kilo kamwe tu kabaluni tu wikire mai baluni ikorwo cindito wega itangika ati kana wicerie kiblada kia ngari uguo ohe wega wikire uikare ona ngioya pilo ige muthenya umwe ni ngwenda kuigua uria njiguaga hindi o niguo ngimenya atiriri mundu ucio ni akorwo akuite kindu kirito na kindu kia bata na koguo ndubate ukorwo githaka na ihinda riu na we njuge the same time we niwe wekire murigo ucio hau na tondu niwe wekire murigo ucio hau no murigo ucio thiaga ukinenehaga o hindi o mweri na menya kokona ne haguiki kinyona changes cia mwiri cia mwiri na never tona go ma understand atiriri ni ukuona
mieri ndo itatu first second third trimester mieri itatu mwili uthio gicenjagia na njira ya magegania muno magegania ukaigua kinyona mwili waku ni ugarega maundu maingi hinde maiga guthayari ndigwiciria ni ga guthambia indo na guthambia nyumba gwiciria hi we ni gamenyete kuhakiro turaturangi no mundu ucio igwa munungo wa rangi aigwa munungo wa rangi wa iratu akaigwa na ikavangi kiura itondu indo mwili ucio kuregana nakuo tondu ena hormones iru ciraingire imwe cikaingĩha ingĩ igathia atia ni muoyo mweru ombo thiini wa mutumia ni ingira muthuri nwega akaerewa ndeto kwa ndoma manyitagwo ni gitoro kiingi ukonaga ni okiraginya tha na tiguthaya tondu ndaigua igoguo tiguthaya ni toro ukoragwo mwigito muri no ningi ni njiraga atumia uguo pastor iga ni kwagiriire ati onawe uri kuruta tondu ngikio gwetinda toro oguo amuri ndukinyitana ati we no indikite kuguru pastor na ndi akinikite ndinanda unikite thutha ucio ni ucio no go murimu wa ngora ngugaga agikorwo ringi oguo mutumia oguo kugaga gutwikire baruni mutumia kwanja ni wega ku understand agikorwo ringi ndai wakuite mwana oguo tuga changes ni ciukaga ringi mwana uyu akorwo ringi agakorwo muvorithi ringi mwana ringi mwana ucio ri aciaritwe authiwe muvorithi amberie gwika time sema sote mwana ucio ndio ukuria mukiria muno kaigua salutinda ugucoka ringi akorwo ringi ni mutengeri riu ringi ni ambirie gwika practice kana riu tundu twa muthemba tondu reke ngwire o mundu akoragwo o ni gukuringana ni ki thiini wa ndere ni gukuringana riu tocio wa gukoma muno ri riu ngwiciria mundu ucio wira wake ni urakonania na kuhorera muno riu iginyanyina ni wasimeni mwana uyu agakoma riu hindi ya riu ni utuku nake nyina riu mathaa ringi make ma gukoma so uria tungenda kuga ni atiriri especially tondu ni challenge ndona riu ndandikirwo ni andu yang no ni challenge ya mana ni gathukia micii muno no atangirwo na in fact aingi athuri aingiri imwana ici nini amahika ne meyangi aingi no menya acio nio manjagiria kuma nja wa ihiko ukaigwa tondu ni ari gwatiriri guku no korwo mutumia ni okire ni arega kuria irio iria kurehete ni amwira perfume no we hakite kumienda igaikio nja na hau uguo raiga ri hau niho ana kingi muno maraimira ihiko-ini wacha perfume icio ri kana moka mutumia ni etirio irio sitage cia guku mugo wa riua karenga iria tene enda mukita ate thambutha cia noe riu thambutha cia noe guthoka muruta uco rute kuna ringi atia tha igiri cio tuku to ngivirega gwetia maembe ma gukaria gutire maembe tikimera kia maembe agetia gaka ndenge ndata agetia maembe ma gukaria ndamwiraga atiriri riu ndukimwire atiriri maembe gutire no aria makorofia ma gukaria akaigua riu mwana ucio ndirenda makorofia macio ni gekeide muno mundu mane mama mitino itagwa teno imiigua ugiru uko kaiava ni ciega tutunda fulani twitaga atia maniari gabuga ni ndirikanaga riri dina da my firstborn utuko mwendo kiriga ngigwe no mwaka igiri agabu pastor kuruta ko gabro ndakwira kurecia gucario nerogi kegwira cukuru ciko cia public ni iteithagia maundu maingi muno tondu ku ngwiciria ni gwathire gucirutana ku uguo na no gutheco muno ni meigua na nduri na thina no ngoria atiri kaendeno yetagio oto inde turia twina sama kaitetagia kiria firifiri okire hindi mwe arenda firifiri theri kinya guthia mahiga ihiga heka undu sama gatari tari sumbi areka gwetia kire firifiri yetheri ne kibendo to ngiwirika kuga ati arenda kuigua honi cia bathi honi cia bathi bathi na riu arehirwo ha coast bus riu nake mwanake tondu bathi cia honi athire kuhaka chamu itu nake akamura ndukihura honi wake honi no mone maundu matakora thuri but those are real things segwire those are real challenges riu ni mama kwanja ndirwo he maguta ndehakaga na perfume kwanja da kwetu ndago mameta gutagia do ndire ciaruto ciothe igikio nja no meni ko I understand ariga go riu nyamuno ni ateo kaguruka kaigwa thia atia na ndarauga ndaiga ni ndirenda munungo ucio na ndirawenda
no ndo wa kuikara wa no, it's a challenge all of a sudden ndaigua chabu director ke ate we ethirio mwatu mwatu njoke oke da wina mwatu ti we muthu we mwenyewe niguo kandi niguo nemeta indo ta icio inde muri undu umwe he kindu gitagwo changes of hormones ni mwanyita hormonal changes ire rimwe na nito mona oka ku understand utuko mwe ni ndamurie ni gwenda kuria egeki ya nguku kaiga mara maguku ni ndage gwatiriri muguko guo ri he kindu rwamenya riu ko mono kete no ciete ha he kahe daimono yukire guko guo tondu hari gumara mago kundi damona nona hau agweta ha daimono ni ngwiciria homono icio ri ni ikwenda ikaba gukumia no kurabatara rire kindi mwire riu kindi muhe anje ya maundu ma mothe kurabatara mwana kana muritu ogwiga marethi kiko gigithi matana hikania magathi counseling niguo they need preparation to matrainaga counseling to kama prepare to kama gage mwege ni ukwenda indo ta ngambura na ngambura gutituire no he kamunugo kia nako kia na ngambura ukaigua itangiria ngambura magutingigikara wega no anyita anduma no iretu ikimemenyagirire matie gwiti indu iria itangikihotekeka no anyite ko need balance no ru nake wa atikatangikia mugate atie mugate tondu mugate ni ugukigura he condition ndagitari aheaga mutumia hiririe na nda tukeherera riu uhoro ucio ya tuingire undu-ini ungi witagwo bed rest pastor Jane wana no ko hiwo ni uwi ni dio of course hi athuri no mabatare kumikwo ma understand maundu maingi muno megie bed rest mekubataga ma understand maundu meri tondu ciana citorongo hope na pemwe mabe mere wa tiriri na pemwe hindire yakinya handu ha bed rest ri ni kuonania nyungu ya mwana he uria itaikaire especially muromo wa mwana ni oneka tongihinguka na kaingĩ na kona kindu itagwo spotting mundu akiona hihi hena challenge ati mwana no aime hinda riake ritari ikinyu agakĩrwo ndukae gwĩtinda ũkĩũrũra inda ĩno no ĩkĩate nĩ ohoke hinda rĩo ritari rikinyu na nĩ mũgũte mwana na hihi ona nyina makĩrwo we wĩhurũkĩre ndeo ĩkũrage hau amona ni mastichagwo niguo mundu agĩikara mwana ũcio ndakae gũkiuma hindi ĩyo athuri nĩ maigana nĩ mekwenda haki yetu no anyita hau no ũhoro ũritũhagĩra to nĩ mekũbatara makaririo nĩ ndagĩtarĩ tondu aingĩ nĩ mainsista nĩ kwenda haki yangu mutumia bed rest ona mwe manyitagwo kia hinya to muthuri agĩgendie thie na ndikwenda kuma na nja amunyita kia hinya ukaigua ru ninge bleeding nĩ anjia mwana ũrĩa nĩ athie ngumena nĩ rwaingĩra hau guo nĩ rwaingĩra hau ona ironda nyingĩ mũno cia ngoro na muthuri ũyũ ninge ona ũrĩa eka akagwĩtĩkĩra nĩwe no anyita ko nega batara riri mundu ma mothe magĩkĩka andũ makayo counseling makerwo gwĩkairio koguo muthurire ũmĩrĩria thĩinĩ wa Jehova he mundu kugĩte atiriri Pastor Julius ati mutumia aigĩra muthuri aigĩraga mutumia akerwarithia nutkweli mutumia no erwarithie no kuige kana ni gwika condition kana hii kwe mutumia ukire mucii na ni igwa hiya na ni mahau ni nderwarithagia rigia thuri magakiona tari mutumia tari gwitua na tena ndaigwa ukirwa atiriri ati mutumia ndarwaraga riu kamentari tikaka ngwiciria no gathiete tondu tene ngwicirio na ciari itwa makina uga bere ungeiguire ati muciari ni murwaru ati ndaraima anja kuhura mugunda ugakimenya ucio ni murimu ukiricira no riu thiko ici ri tieka ni undu wa maundu gugiuka na maundu gukihutha ugakiona he mentality athuri makiona gatatumia metuaga ni ukuona ta kaundu kau ngitheria hari athuri ni njuge atiriri no hakorwo hena possibility ya gwitua na gwitua guku ri gukoragwo kurehagwo ni riri mutumia ucio akona gutire hindi no kohe hindi for example arwarite kabere akiona muthuri wake ashugulika muno akiona wendo ule atari ona oko ni kurugirwo oko akareherwo gacai uriri oko muthuri ucio ni arahura nguo muthuri ucio no kohetwo ndu aramwira twega ona no ko ona ni aramu ona limu ona ni aramuhaka maguta riu mutumia ucio akeririria gucoka handu ta hau riu handu ha kuga uria wekaga hindi ndari murwaru to kotangicokera karuta kautu unyonie wendo ucio ri agekiraga strategy gwicia tungirikana ithuothe twiciana especially hindi ya cabaci cia rugagwo ri mundu ni aroraga ogwa kona cabaci iria ni guikara muno
na ndireria koguo ugeturukithia niguo kerwo mwana ni arako koja wa guthaga riri kabati reply wood ni ndacoka tamurithia kagambia kuno kagutha muno kaigua muthoiga angalia mwana ucio safasi na gathubu hau kari yake koguo ukona he mundu wanagera ogwa kamenya atiriri strategy no yanaruta wira koguo ri uguo ndagirire ni no nyende gucokera njiki uguo undu wa kerire ukora atiriri mutumia ucio ahota gukorwo ni arona atiriri ni agite attention thiri wa mucii na attention ino ni arenda muthuri wake akorwo akimuonia kuko pastor waiga thuri ni maega kuhe atumia attention by the way how ni hotarani tondu atumia ni mete kindu gitagwo attention ni tama otore igua atiriri mutumia nete muthuri nete gitio ri ati akinyo ogwa kerwo ithe wa ngania kege kombe gia cai kana ke ukaigua ciana ni cerwo ehera igiti-ini kiu ehera igiti-ini kiu gia thoguo na nengera ithoguo remote muthuri ucio ni akenaga hindi raheo itio icio nake mutumia ni endete attention na agikorwo attention yake yanoka ni undu wa hindi ogwo ndege ina kamurimu muthuri no agererio gacira kauri mutumia ngaiga atiriri wona kaundu ta kauri ni bataire umenye ukiririe ate mutumia ucio yodi warageria kuga ajiria kundora wega niguo undu wa keriri he uiguaga athuri rimwe mena demand nene muno ya mwena uria wa mwena ino ya wa bedroom mutumia akona atiriri riu muthuri uyu niguo maundu ma ndagatindi akirumania na moko makiurira ki ukaigua ni ajia kuga ni aturwo ni maemu mothe mutwe mugongo magego ichio munyinge muno koguo ri iyo yahota kuria na sign ya kugeria kwira muthuri atiriri tiga haraka na maundu mamwe undu wa gatatu ri no ko ni murwaru nima na hau niho ubate gukorwo ukiona ahiko mutumia waku ni arapite ni murwaru ri kana ni araiga ni murwaru ri mutware thibitari na ungiona kweli ni wero mutumia ucio ndaina kamurimu gutika murimu karoneka ni wega ru umenya atiriri ni attention yarenda na njira kumuhe attention umajira kumuhe wendo niguo ni twaritie wega muno na maundu maingi muno no gatagati ga kimia kiu hindi ndiraceraga pastor Jane na pastor Julius na Manyari he kapu ndiracamanirie nayo ikarite miaka 8 methe-ini mena murimu na makiria muno ona tutigutire tukimenja ati ni murimu uriku no to ni ma confessete mena HIV ani maikarite mutumia akoo ni murwaru no mutumia ni mwe murwaru muthuri ti murwaru na maikaranitie wega nie maheruga no ndireigua no nyende magayane na family iri hana uguo kuria ati mutumia thiini wa mucii ni hamenya we ni murwaru no muthuri ni amuikaritie wega ndaria na ndeigua muthuri ucio akiuga ati ndonaga thina wa mutumia wake no muthuri ucio it takes a month yoyaga muthuri ucamba muingi muno gwitikira mutumia ari murwaru na koguo twakena producer wakwa ni tukwenda twanirie na andu acio na undu wa njira ya thimu na Chamu niwe director wakwa muthi ni njui ni agukorwo akiturika twaranirie nao nigetha magane na micii iria irwaritie kana mundu raigua ati ni ngutiga muthuri wakwa ni endehera murimu mucii kana ndingihota guikarania nake murimu ni ndingihota guikarania naguo gwitu gutirwaragwo mathina maya ndingihota guikarania namo na ngukihoya okay ndirerwo niyo marageria kunyitikana koguo pastor Julius kurigana noguo igwa ndatariria ri na uhoro ucio wa gukorwo ati muthuri uyu ni atikite mutumia wake na gitio kinene muno na ndamenya kwina andu mena situation teo ugakorwo mutumia ni arwarire ka muthuri ni arwarire no ni mwaremirwo guikara na andu ario ukiona wega wiyeherie kana ni urona wega tha ici ginya tha ici ukaigua ni ugutiganiria kihiko kiu giaku na no nyende onawe ukorwo pastor Julius ukiaria kaundu-ini kau mwira tu connected na kapuyo nigetha makoma makiaririria andu aria mena thina tocio kajuge atiriri ucio ni mundu muingi muno na ti andu ingi mahota gukiririria maundu-ini ta macio ukora mundu ucio ni aramenya value ya mutumia wake na akamenya no kurwo haria maumanitie nake na akahota ni gukorwo ni ararwa irathimo iria cikoetwo cithini wa mucii ucio na kona contribution ya mutumia wake thini wa irathimo icio cia thini wa mucii na irathimo to mwaka ikorwo ci physical no ikorwo ona ci irathimo cia muthemba ungi akona mutumia kweli tiga ni murimu wokire no kurwo ni amwendete secondly no mwaka uri heo ndukugete nguge cia koiga atiriri uhoro wa gutake responsibility utakorwo kona kweli nima nini werora thiini ukamenya atiriri na ndiriga uguo niguo that is a situation with the couple nini ndaumite
koguo ukona atiri we no kondo anyite murimu ucio no ni wokie tondu he andu aria makao me discordant ukona he mundu kwa gwikaria ni okire akire murimu thini wa mucii ukona mundu ucio handu ha kurega gu take responsibility aga take responsibility 100% na ucio ni undu wa bata muno ati hindi ria waheo mutumia kana muthuri ni ubatire ugakorwo ugikuwa mundu ucio wa bata na mundu wa value na mundu ukorwo ugiciria ona kumuhoera na kurwirira nake muno niguo maundu make mothe makorwo me mega kiu ni kindu kibatire gukorwo gicio ni mundu wothe. Pastor Jane ndeto ukumiona ata tori njui ni turathagathagiirwa andu acio nigetha tukorwo tugiikarania tukiaraniria nao haria mutumia we ni murwaru kana muthuri we ni murwaru no ni matuite itwa tutigotigana acio ni andu mena mithingi mirumu ni andu mena mithingi na ni andu mena wendo wa ma na ti wa indo na rimwe ri ona ni akona itumi citiganite rimwe no maigi atire tutigotigana tondu ha hena ciana na ciana ici ni cikwendete nicio we maito wao kana we ni moyo we ithe ni undu wa ciana ri gugutungata kinya kuhona gwaku tondu riri kana kinyo haria Ngai agagukinyia tondu riri ena ciana cikamori atire mami gwathire atia na baba kana gwathire atia na maito baba kwi hindi mangika uguo ni undu wa ciana iria Ngai amahete makona twana tuturi ona turaiganira tu oguka tugakora nyina na ithe mari ku mucii na ti ndi ciothe ati murimu ucio etuikano wa githuka ati mundu ni oneka ni murwaru niguo koguo family ni kindu kia bata. Number 2 ona no akorwo akimutungata tondu wa hihi aciari aria muthuri we nao na family iria enayo ni mamwirire please ndukanateng'ania to ni mamwendete ona rio na hinya niguo koguo itumi ni nyingi niguo na ninjui Pastor Jane ugukorwo ugitutariria muno na tukirika ndeto-ini yo muno tukirora miciria kihana uguo tuoya thimu ino ya kapu iyo gwa Kameme TV. Hello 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 Bona wa weru kuhana atia? Uhoro waku? Hello. Tena oru. Karibu muno guku ni gwa Kameme. Gibindi gia kwibanga. Na ni tugukiaraniria ni ukugayana na ithuĩ na no wambe ugitugeithie na ugitwire ukihana atia? Nigetha ugicoke ugitumenyithanie na mutumia waku. Hello. Nda kuigua. Riu gukihana atia? Otire na oruwe. Ni kwega muthoni. Niguo. Riu ni urande turaritie na ugakinjira uhoro wa rugano ruria ndirenda tukayane na ruo umuthi. Ni tondu ni rugano rungiteithia micii mingi muno na rukorwo rungiteithia andu ame undu-ini tocio muri thiini waguo na makorwo magiteithika. Riu kwa njira nguhi ngwenda ugitwire wi uhoro ucio mwawonire ri kana murimu wa mukorire ri ugitutaririe na njira nguhi nigetha tugukorwo tukimenya rugano rwaku mwiroreri witu akorwo akirumenya. Molonti tugiate we kuma to ame moro kama tupia ni pande aleta miaka na ndiye na kuma ni hame riu ngukwihoya atiriri wa weru witu nyihanyihia TV yaku hanini nigetha tugikorwo tukiguana wega thii na mbere riu ni ndirakuigua ndiraigua wega ugaga kuma ndi ayo twamenyire guo riu mutumia hello twina miaka na na rĩrĩa ndamenyire guo nĩguo wega twatwire na ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩra gatagatĩ kawe nĩguo na kĩndũ kĩa mbere na kĩrĩa ndonire kĩa bata nĩwe mwenye gwĩtĩkĩra na agetĩkĩra nĩguo rĩu ndionire ũrĩ ũritũ arĩ niĩ gwĩtĩkĩra o rĩrĩa we mwenyewe arĩkĩtie kwĩtĩkĩra niguo undu ucio nigetha undu ucio wa kuringiriirie muno gukorwo ugitikira mutumia waku ari na murimu ucio na ni muguturania ri kari kiu ukihota kwira athuri ari angi nao nigetha makikorwo magikiririria atumia riria marwara kindu kia mbere
njuge nĩ wendo ũkoragwo wĩho hĩndĩ ĩrĩa andũ maroka gũkorwo me hamwe wendo mau mangĩ nĩgũcoka macokaga magoka ũguo wendo nĩguo ũtongoragia nĩguo na tondũ wendo njuge wendo nĩ Ngai na Ngai nĩ wendo gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũreka kĩndũ kana ona okorwo nĩ njoka twa atĩ nĩ wetĩkĩra ĩtonye gatagatĩ kanyu nĩguo ũguo nĩ wagĩrĩirwo wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia ũmĩrĩrie wendo waku na ũmwende tondũ ũmũthĩ no wone nĩwe ũhana ũguo no rũciũ ndũĩ rwaku nawe rũhana atĩa nĩguo nĩ mũrathimĩtwo na twana twameana na kana kamwe na thutha ũcio nĩ tũkete nĩ mũgĩte kangĩ rĩu kĩheane kũrĩ Agnes nake njigue rũgano rwake kana ũrĩa angĩkĩũmĩrĩria mwĩroreri witũ. Thank you. Hello. Kwerwo atĩa Agnes? Nao karibu gũkũ nĩ gwa Kameme. Asante. Gayana na ithuĩ hihi rũgendo rwaku rũkoretwo ruhana atĩa na mũthuri waku ũkĩaria ũhoro wake ũngĩhota kũgweta atĩa nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene akuonetie kana ũhoro wa gũgwĩtĩkĩra ũguo ahana? No njuge wa mbere nĩgetha na mũndũ ahote kwendeka. Kinya we mwenyewe wambe wonanie kwĩyenda. Nĩguo. Na kwĩĩtĩkĩra. Nĩ tondũ situation o yothe ũngĩkorwo ũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Angĩkorwo ndũngĩhota kũmĩcenjia wega nĩ kũmĩĩtĩkĩra na gũikara nayo. Ũrũmĩrĩre mawaitha marĩa ũgũkorwo ũkĩheo nĩ ataaramu arĩa manyitĩte ũhoro wa situation ĩrĩa wĩnayo. Nĩguo. Ũmarũmĩrĩre na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Toke wĩnyitithanie na ikundi iria cia arĩa mahana tawe. Nĩguo. Nĩndũ wa mũciĩ ũcoke wĩĩtĩkĩre atĩ situation ĩrĩa wĩnayo angĩkorwo tũrĩ for example ũhoro ta wĩgiĩ HIV. Kĩndũ gĩturaga mũndũ he mũndũ wĩĩtĩkĩrĩte na akanyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Ũcoke kwĩĩtĩkĩra gwaku ũgũtũma ndũngĩtĩkĩra nginya kũmatia andũ angĩ. Nĩguo. Ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka wĩ kĩndũ gĩa bata ona wĩna situation ĩyo. Atĩrĩrĩ Agnes. Yes. Wamenya wĩ mũrwaru rĩ? Wera mũthuri waku reaction yahanire atĩa? Yahanaga atĩa? Niĩ wa mbere mũthuri ũyũ wakwa agĩũka harĩ niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ani approachire. Nĩguo ndamwĩrire status yakwa. Niĩ nĩ ndarĩkĩtie kwĩĩtĩkĩra. After my first husband gũkorwo agĩkua. Nĩ warĩ na mũthuri ũngĩ agĩkua hau mbere? Rĩu no ũcio rĩu twakĩrĩ o ũguo status-inĩ ĩmwe. Rĩu after that nĩ ndakoretwo ndĩ na kahinda karitũ mũno na gakuonaga atĩ hihi ona ingĩtuĩka no ngĩe mũthuri ũngĩ no na status ta yakwa. Na niĩ ngĩtua itua rĩa kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda na kwenda andũ arĩa angĩ ngiuga ndigetĩkĩra kũgwatia mũndũ. Nĩguo. Nake Ngai agĩgĩtonyerera rĩu rĩrĩa ndacemanirie na Wawerũ. Ani approach kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndekire ndamwĩrire no twendane no hena kĩgirĩrĩria nĩ tondũ niĩ God HIV positive. Nĩagĩire na ũritũ gwĩtĩkĩra tũgĩgĩthiĩ nginya clinic. Ngĩmũtwara gwĩ counselor tũgĩtest akĩona nĩ ma nĩguo nake akĩona negative. No nĩ njũĩ wendo gũtirĩ wendo nduonaga kĩrĩma kana nduma. Wendo amũmakĩire? Wendo amũmakĩire? Thank you mũno Agnes witũ nĩ gũkĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ na nĩ njũĩ nĩ tũkuona nĩgetha tũkĩarie makĩria. Na nĩ watũteithia mũno na wagĩtwĩra ciugo cia goro mũno. Thank you mũno nĩ tũkwaria nja wa rĩera na Ngai witũ akĩmũrathime na agĩtũrie kĩhiko kĩanyu. Thank you mũno nĩ nyuĩ rathimoi mũno mwĩna pastor kũu na Manyarĩ. Wega mũno wa kũnyitĩrĩra mbici na ciugo cia Nĩguo. Rathimoi mũno nĩ Ngai. Asante sana. Mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua rũgano rwa andũ acio maikarĩte na wendo mũno. Niĩ nĩ mamakirie mũno Pastor Julius na Pastor Jena Manyarĩ. Ũiguĩte atĩ mũtumia nĩ mũrwaru na nĩ oka nĩera mwanake ũrĩa aramũhikia niĩ ndĩ mũrwaru ũnjĩtĩkĩre ũrĩa ahana na mũndũ ũyũ ti mũrwaru. Githĩ ndũrakĩona nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kwĩĩtĩkĩra kũingĩ mũno na wendo mũnene mũno. Na tũkwamba gũikĩria hanini tũcokererie mwĩroreri ndũgagĩthiĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno